Hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, igongona rĩrĩ kũrehete hamwe arutwo, aciari na arutani thukuru-inĩ wa Kĩrĩmunge. Igongona rĩrĩ gĩtongorio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ John Mũnene wa Wambũgũ na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Kennedy Machora. Kũringana na Kennedy Machora, aciari nĩ makoretwo magĩcangira harĩ arutwo gũtiganĩria mathomo mao na magaikara mĩciĩ-inĩ, rĩu akĩrutĩra mũkana aciari arĩa marĩ na arutwo mĩciĩ-inĩ kũmacokia thukuru na kwaga ũguo matacokerio makinya mahiũ ma kĩwatho. Hatutakuruhusu ukae na mtoto kwa nyumba. Sheria inasema, ulisikia watoto wakisema hapa wanataka haki yao. Haki yao ni shuleni. Kama hukusoma, uelewe vizuri, nitakusaidia usome katika shule yoyote. Lakini onyo ni moja, mtoto asipatikane kwa nyumba yako, apatikane shuleni. Kũringana na mũmbunge John Mũnene wa Wambũgũ, thirikari kũgerera kĩgĩna gĩa CDF makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũra njeki mathukuru gĩcigo-inĩ gĩkĩ na njĩra ya gwaka irathi njerũ na laboratory iria rĩu nĩ irĩkĩrĩire. Laboratory ya mbere gwaka nĩ ya Kĩrĩmunge na nĩyo ciana irekire kĩgeranio, na umesikia 12 of them nĩ mathiĩ university. Oho Wambũgũ nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩra rũhonge rwa gĩthomo kũrĩ mathukuru marĩa arutwo mainũkaga o mũthenya, gũtigĩrĩra nĩ makorwo na maumĩrĩra mega, kũrĩa ningĩ aheanĩte itĩ cia gũikarwo nĩ arutwo irathi-inĩ. Ũthĩ nĩ ndoka na deski 100, ici ingĩ cigũka baadaye, na nĩ eno. Atĩ mwana wothe Kirinyaga Central, o mwana one deski njega njerũ ya gũikaragira agathomaga comfortable. Mwena-inĩ wa aciari nĩ mahinyĩrĩirio kũnyitanĩra na arutani harĩ kũgacĩrithia mathomo na njĩra ya gũtigĩrĩra arutwo marĩ na mĩtugo mĩega. Ninawaomba pia muzidi kuongelesha watoto, muendelee kuwa support. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrĩmunge kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.